Ica ikuhĩ boda nĩ cikoretwo ikĩhũthĩka mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa mũndũ arenda gũkinya kũrĩa arathiĩ na ihenya. No na thengia ya maya mothe, famĩlĩ nyingĩ nĩ itigĩtwo na kĩgirĩko, amu andũ ao magakua, na angĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ no marahonia nguraro kumana na mitino ya boda. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie minista wa ũkui James Macharia kuga nĩ marathugunda kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora werũ mawatho ma nduthi igerani-inĩ rĩa kũnyihanyihia mitino ĩno. The laws are not exclusive to them, because like in the city of Nairobi you fight, for example, they come, the traffic lights are there, they are red, and they assume the traffic lights are for vehicles. They are for everybody, including those borders. Na niguo gwĩkĩra mũkonde mathĩna marĩa famĩlĩ nyingĩ iragerera kumana na mitino ya nduthi ici, tukerekera ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-ini ya Kiambu, kũrĩa turacemania na Helen Mwendwa, ũrĩa ũratũtarĩria ũrĩa mũthuriwe akuire kumana na mũtino wa nduthi barabara-inĩ ya Ruhonge. Riboti ĩno ndamenyitire thaa mũgwanja cia ũtukũ. Mũthuri wakwa nĩ gũtwara atwaraga mĩrigo. Ngĩrwo mũthuri nĩ agũthwo nĩ ngari haha bara ya Rugĩrĩ na akĩhurũka hau. Mũthuri wakwa harĩ kila kĩndũ, harĩ wa kũrĩha nyũmba, wa kũrĩhĩra ciana thukuru, kũrĩa, kũnyua nginya kwĩrumba no mũthuri wakwa. Helen ndarĩ wiki, Isaac Gũgĩmbũrũ ona thengia wake gũkorwo arĩ ũmwe wa atwarithia boda mwena wa Kiambu, agatũtarĩria ũrĩa atũnganire na mũtino arĩ nduthi-inĩ yake na kũmũtiga na nguraro nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Ingana na ũrĩa itaiguaga kuma ndekwo operation mũtwe na kũgũrũ nĩ ndagũthĩtwo ndĩna cuma njĩkĩrĩtwo kũgũrũ na hena thĩna waimĩrire wĩgiĩ gĩthirikari rĩrĩa ndaimire kũu. Mweneni wake ũmwe wa arũgamĩrĩri a rũhonge rwa NTSA Njeri Waithaka agatũtarĩria atĩ nduthi nĩcio ikuĩte mbũri tatha harĩ mitino iria yonekete gũkũ bũrũri-inĩ. Kaũndũ karĩa karĩ ga kũmakarĩ nĩko karamanina rĩu. Na twarora statistics ũrĩa cironania ikuũ cia andũ a boda cingĩhĩte mũno makĩria. Atĩ twarora ũmũthĩ twa compare na the same time last year, ikuũ cia andũ a boda cingĩhĩte by 14.5%. Ndagĩtarĩ Patrick Nyaga niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thibitari nene ya Thika, na haha agatũtarĩria ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra andũ arĩa makuruhanĩtio na mitino ya nduthi, ũndũ ũrĩa araiga nĩguo wahinyĩrĩirie kũhingũra wadi ya mwanya nĩguo gũtangĩkĩra namba nene ya andũ arĩa maracemania na mitino ĩno. Wenye wanaumia sana haswa hata ni uendeshaji wenyewe kwa motorbike, sababu wengi wao hawatumii zile vifaa wanahitaji kutumia, mavazi ya kuzuia injuries. Wanapata injuries mingi kwa kichwa, kifua, na ile mingi zaidi ni miguu. Gũkinyanĩria na rĩu, thirikari nĩ ĩrũmĩte kĩnina kuga no mũhaka sekta ĩno ĩgĩe na uigiririki angĩkorwo mitino ĩno ũndũ ũmwe na ikuũ iria ciumanaga na nduthi nĩ kũnyihanyiha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.